Mathaa manini kuma kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya kurota maabitha a borithi makiuga nio mateithĩrĩirie tharĩkĩra ya kanitha wa ACK Wĩtima muthi wa kiumia. Riu ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩ morĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja gũthuthuria ũhoro ũyũ na kinyi na gũtheria rĩtwa rĩa borithi. Borithi acio hau mekaga atĩa na marekereirie mĩkora ĩyo ĩrathe andũ na ĩthũkie ngari ciene na igere ngero ya ngero muthenyere kiaraga mari hau magika atia hau niho tukwenda guchallenge thirikari itwire mari hau na radio ngari yao niona kire hau na ngero yaragirwo yothe na icio na mĩcinga ya muthemba ũcio guti mundu mũcinga tocio. Hamwe na uguo makiuga ni ũhoro wa kĩeha kuona atumia na ciana magĩtharĩkĩrwo nĩ ũndũ wa ũteti gũkũ wĩra ũrĩa ũrutetwo nĩ President William Ruto ũgĩcambicĩrwo na mathaa manini. Atumĩte andũ acio magaikara thĩ handũ magethugunda muthenya mũna nĩ makahũra andũ makanio na merwo ithuĩ ta athuri a kĩama tutikwenda ũndũ tocio gacokerwo thĩinĩ wa Nyĩrĩ ĩno. Oho makĩũria ateti na makĩria kuma kĩrĩma-inĩ gwĩthema na ngahĩha cia mũthemba ũyũ kuona ciaya gũtiga bũrũri hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mbara. Bũrũri ũyũ ũngĩaga ndeto ici cia mũthemba ũcio ingĩaga kũrũgamio na ciage gũcontainwo nĩ thirikari of the day, bũrũri ũyũ nĩ ũgũtuĩka bũrũri wa Banana Republic. Gũkũ bũrũri atĩ no makagũkorwo na banga no makagũkorwo na mũcinga to tuonire handũ hau andũ acio marĩ kanitha matingĩa bodi kũhinga maitho mahoe matoĩ no rĩnja to mena kwena mĩcinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.